Goko muciĩ wa Nairobi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra nĩkuo kambĩini icaceire. Matongoretio nĩ mũriũkia wa bendera ya President Raila Odinga, Senator wa Machakos Johnston Muthama, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Nairobi Evans Kidero maitĩka kũmeneria thirikari ya Jubilee, makiuga nĩ ĩkoretwo na ungumania mũnene. Tayari mahakama iliamua ati ile matokeo ya kura ambayo imehesabiwa katika kituo ya kutafuta kura inatangazwa moja kwa moja hapo. Sawa. Hamwe na ũguo atongoria makimeneria kuamũrwo kwa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ta minister wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ, makiuga nĩ njama ya gũkũngia wara wa kũiya kura. Tumeenda kupeana amri ati tutafanya namna hii kama serikali. Yeye mwenyewe ni chief campaign ya Jubilee kule Nyamira na Kisii. Sasa bwana Matiang'i, you must make a choice. You are a political player. You cannot be a neutral arbiter. Atongoria no manyũrũrĩtie itua rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũratha kwĩrwo gĩkundi kĩa Al-Shabab rĩa maugĩtĩrĩtie na mũthingi kuona mathaa manini kuma mũtongoria wa bũrũri atiriha kambĩini ciake Lamu, tharĩkĩro ĩngĩ nĩ ĩtabanirio kambĩini ya GSU ya Mokowe. Na ciĩgiĩ gĩthurano, gavana wa Nairobi na mũrunawe Gladys Wanga mauga no nginyagia gĩgakorwo kĩrĩ na waraganu. Nataka mjue in politics at a time like this, when you are dealing with high emotions on the very important matter of electing the top leadership of this country, please do not threaten Kenyans. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Ati ndio wakuwe returning officers wa Kenya.